Ngai niguo mwathani twetikirike niwe na maundu mara mothe tuweka na iho tugukuhoya twaguthaitha utuigue ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Nigetha twambiririe igongona ni tukoina rwimbo namba 332 kiungano-ini giki atheru mwongana. Kiungano-ini giki atheru mwongana, methani njare mugate wa muoyo, Ngai-ini roho warigwo ni hithwe, ukoinuka hutie na ndwone githima. Nete mugate Ngai ngukamaitho, toria ire arutwo magithie mao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mugate makĩmũmenya. Jesu mũthamaki wa thĩna wa igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, nĩ rũgendo-inĩ we nĩwe mũgate, na gĩakahe muoyo ndakinya igũrũ. ĩninĩte mũgate Ngai ngũkamaitho, tũreheire arutwo magĩthiĩ mau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Agarũrũki na arĩa matithagia, gũtirĩ hingo makaga rũgendo-inĩ, reka macũthĩrĩrie wĩhoke Jesu, na nĩũkagaya muoyo twakinya igũrũ. Nĩninĩte mũgate Ngai ngũkamaitho, toreheire arutwo magĩthiĩ mao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate magĩkĩmũmenya. Mũthenya nĩ ũroka thĩna igũrũ ithire, arĩa marĩaga magirio maithori, arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo, makaũnĩrio metha-inĩ ya Mwathani. Nĩahete mũgate Ngai ngũkamaitho, toreheire arutwo magĩthiĩ mao, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate magĩkĩmũmenya. Karatathi namba 94 thĩinĩ wa mabuku maitũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ini mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, no mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire, gocai Mwathani. Rekei tũturie ndu nĩgetha tũnyitane na ihoya rĩu rĩ namba 3 tũhoe tũrĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na momerirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria na ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna rekei tũigue Mwathani na njĩra ĩrĩa nguhĩ. Karatathi namba 100. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na moyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Rekei ithuothe twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũtuĩke a kũgoca Mwathani. Karatathi namba 101. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo thĩ yothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Tũrũgamĩte ũguo thĩinĩ wa bulletin citũ, nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũrĩ ngwatanĩro tũhoye tuge
Ngai mwene hinya wothe na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ nĩ ũhotagia mĩrimũ itũ ona ũndũ mwe wa wonje witũ. Tũteithie ta Petero tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ na atĩ rĩrĩa tũkũmwĩra na tũkamũnyua tũmenyage kũna atĩ tũrĩ Ngai ya muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tuge tũgĩthomerwo marũa. Mwathani agocwo. Tũgũthoma waraka kuma ibuku-inĩ rĩa Aefeso 4 turutie mũhari wa mbere kinya mũhari wa 7. Aefeso mũrango wa 4 turutie hau 1 kinya 7. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, muhanĩtio nĩ thayũ. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na Roho o ũmwe, o ta ũrĩa ona inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Nake Mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio no ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe. Nake Ngai no ũmwe, nĩwe ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, o mũndũ witũ nĩaheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agereirwo kĩheo nĩ Kristo. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango ũcio wa 7 kwambia mũhari ũcio wa 43. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango ũcio wa 6 kwambia mũhari ũcio wa 43. Nĩ gũkorwo gũtirĩ mũtĩ mwega ũciaraga maciaro mathũku na ningĩ gũtirĩ mũtĩ mũthũku ũciaraga maciaro mega, tondũ o mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo mwene. Nĩ ũndũ rĩ, andũ matituaga ngũyũ ciuga-inĩ ona kana magatua thabibũ mĩtare-inĩ. Mũndũ ũrĩa mwega arutaga kĩrĩa kĩega mũthithũ-inĩ ũrĩa mwega wa ngoro yake, nake ũrĩa mũũru arutaga kĩrĩa kĩũru mũthithũ-inĩ ũrĩa mũũru. Nĩ gũkorwo kanua gake karagia o maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Haleluya. Kristo mũhonokia witũ. Iende mbele injili ye, iende mbele injili ye, iende mbele injili ye, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele. Ndio maana tunasema ye, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Tũrũgamĩte oro ũguo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya tatathika namba 103 page 103. Rekei twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo wa mũmwe, waciarĩirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna.
nacio indo ciothe ciombirwo niwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetikia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatĩ ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩtĩrĩgie kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Rekei tũturie ndu tũthiĩ na njĩra na mbere na mahoya. Hingo njega ya kuhoya nĩ njara ya Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngaturwo mathĩna-inĩ geterera ũhonokia. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩngwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwiga moko-inĩ maku ngweterere mũhonokia. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo ũngenagia ngoro, nĩrĩo wĩũmenyithagia atĩ wĩ hakuhĩ gũka, nĩkĩonehio haga ngathiĩ nyũmba-inĩ ya mũhonokia, ngatungane narĩo thaku ngweterere. Karatathi kau ka namba 104 tũhoe na ritania. Mabishofu na atongoria othe a kanitha mararia na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ ona ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Iroingĩha ona mathamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ ona njũĩ-inĩ ci. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ.
wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makwĩrĩirwo na arĩa marathinĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mbere itũ. Amen. Bwana asifiwe. Thank you. Nĩ tondũ ũguo tũthiĩte na mbere na hau twakinya Mwathani arotũrathima. Nĩ ihinda rĩega twĩte gĩkundi kĩa wĩini nĩgetha matũtongorie na kũgoca Ngai. Mwathani agocwo. Rekei tũrũgame na igũrũ tũgĩe na hĩndĩ ya kũgatha Mwathani. Twagĩrĩirwo tũmũcokerie ngatho. Nĩ kwagĩrĩire tuge Ngai nĩ mũnene. Nĩ tondũ tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ atuta mĩciĩ itũ atũrehe gũkũ nyũmba-inĩ yake. Atũhe rĩera rĩega na ũrugarĩ ũmũthĩ. Rekei tũmũgoce tondũ nĩagĩrĩire. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo na iheo icio ingĩ. Rekei tũhũre rũhĩ. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte wega ningĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩkĩte wega tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega tũhete hinya wa mwĩrĩ wĩkĩte wega nguo cia kwĩhumba baba wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega tũhete irio cia kũrĩa wĩkĩte wega na mĩciĩ mĩega Jesũ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega thayũ waku wĩkĩte wega kĩrĩkĩrĩro wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire wĩkĩte wega Ngai wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene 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 Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa Jesũ twagũtĩĩa twagũtĩĩa Jesũ twagũtĩĩa
twagutia Jesu twagutia Jesu twagutia Wambarario Ngai wambarario Ngai wambarario Ngai wambarario Ngai wambarario Ngai wambarario Ngai wambarario Rogoso Jesu Rogoso Jesu Rogoso Jesu Rogoso Jesu Rogoso Jesu Rogoso Jesu Wagereire Ngai Wagereire Ngai na mutugi wa Isiraeli Muringa yure hinya na nduhotagwo Nundu wa guoko gwaku nĩnyonete wega Nĩngĩona itĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Muringa yure hinya na nduhotagwo Nundu wa guoko gwaku nĩnyonete wega Nĩngĩona itĩka gũgũkumia na gũkũgoca Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai Tũinainagio nĩ maũndũ Kano kaguoyohio nĩ Tuĩkanagĩria tumaire Gĩũka kũndehere ũtheri Tuĩkanagĩria tumaire Gĩũka kũndehere ũtheri Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ Rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura Ũkĩra rũhuho rũmakuĩire nyama We ndiwe Ngai ũrĩa nĩondagĩra ng'aragu Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ Rĩrĩa wamaurĩrie mĩgate ta mbura Ũkĩra rũhuho rũmakuĩire nyama We ndiwe Ngai ũrĩa nĩondagĩra ng'aragu Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai Nawe ndũinainagio nĩ maũndũ Kanua kaguoyohio nĩ Tuĩkanagĩria tumaire Tuĩkanagĩria tumaire Nĩnjũĩ atĩ we no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩtũĩ na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya ingĩmakĩrĩte marĩa ngĩhota gwĩciria Nĩnjũĩ atĩ we no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩtũĩ na manene gũkĩra marĩa ingĩkũhoya ingĩmakĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai ũgũtũũra ũrĩ o Ngai Ndũinainagio nĩ maũndũ Kanua kaguoyohio Tuĩkanagĩria tumaire Nĩnjũĩ no gũtũũra Ndũinainagio nĩ maũndũ Kanua kaguoyohio Tuĩkanagĩria tumaire Nĩnjũĩ
rĩaku wiki ĩtĩkĩra gũcaria mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũmberi ningĩ ũrĩa ũhumbaga na nderetagĩtio nawe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra gũcaria mũhotani njehereria thoni na ningĩ ũmberi ningĩ ũrĩa ũhumbaga na nderetagĩtio nawe Twikanageria ndumaire oroka ugakorehere niye nenjoe ati Ngai namutora uyo ndoinainagio ni maundu tanokagwo twikanageria ndumaire Tainagio kana kama kĩonio ũndũ ona ũrĩkũ ona marĩa tũragerera ta bũrũri kana marĩa ũgĩkorwo ũkĩgerera ta mũndũ kĩũmbe ũmenye Ngai gũtirĩ ũndũ mũremaga gũtirĩ ũndũ mũmakagia na ona rĩrĩa kwĩna nduma nĩ amenyaga harĩa njĩra ĩrĩ mũgũcĩro ũcio wa ũmũthĩ no mwambararie tondũ nĩ agĩrĩire na gũkiri ũngĩtake Jesũ nĩ wega rũciinĩ wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda na tũgwĩciria wega Ngai ona gũtũrehe mwathani thĩinĩ wa mahinda maya tũkũgoca na tũkwambararie we ũtahotagwo mwathani gũtũra ũthamakaga tene na tene Jesũ mwega mũtheru njiguanie mwana waku ingwenda ukuinĩra okĩro kowathera riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia wĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina niwe ũgũkumio
ciarera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka, ũgatũma mĩtĩ ĩkũre Mwathani. Ithuĩ tũrĩ aku Ngai, na nĩwe watũmbire, mabataro maitũ mothe nĩ ũmoĩ. Ũguo tũrũgamĩte haha Mwathani na thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, kũrĩa tũikaraga Mwathani na bũrũri witũ, tũteithie Mwathani twĩkage wega hingo ciothe. Na Ngai mwega, tũririkanaga atĩ we nĩ ũtũrũthagĩrĩria Mwathani, nĩ ũtuonaga. Twende Mwathani gwĩkaga wendo waku maũndũ-inĩ me mothe. Tuone hamwe na ithuĩ Ngai, no tũhotithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Thank you nĩ tondũ hau mwatũtwarithia. Mwathani atũrathime na thiĩ na mbere gĩtwĩka wega, tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ. Nĩ tũkuga maũndũ marĩa marĩ mbere witũ, matangatho maitũ, no itaneka ũguo nĩ ngwenda kũũria kana hihi twĩna mũndũ mũgeni. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma gũkũ, tafadhali angĩkorwo wĩ hau no ũrũgame nĩgetha tũkũ appreciate. Twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ? Kuoneka ithuothe tarĩ tũrĩ a gũkũ. Mwathani ũrathiĩ na mbere agĩtwĩka wega na agĩtũtungatagĩra. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩmekwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa mweheanire mũthenya wa kiumia rĩrĩa twatongorerio nĩ ciana cia teens. Wĩrutĩri wanyu Ngai aromũrathima. Saturday mũthenya Jume no ũkĩte kwĩna mahoya ma diocese, na koguo ithuothe nĩ tũrĩtio tũgathiĩ kũrĩa diocese cathedral nĩgetha tũnyitane na andũ arĩa angĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho kuma rũcinĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire. Muoroto witũ wa mweri ũyũ nĩ gũciara maciaro marĩa mega. Kiumia gĩũkĩte mweri 28, andũ a mahoya ma town nĩo magakorwo magĩtũtongoria service ici ciothe, na koguo nĩ wega andũ a town, mahoya ma town mathi makĩharagĩrĩria nĩ tondũ ũhoro ũcio. Atumia no maratũririkania nĩ macemanagia gũkũ wa gatatũ thaa 11 makagĩa na mahoya. Koguo atumia nĩ wega wohoka ũgoka nĩgetha ũkanyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere na nĩ ũkirie kũhingwo nĩgetha form cicokio, andũ maheo namba arĩa matarĩ na arĩa hihi matarĩ kuo tũkĩmenyania. Koguo akorwo ndwoete form kũrĩ mũtongoria waku wa mahoya, ĩtĩkĩra gwĩka ũguo no mũcokerie form ĩyo, nĩ tondũ tũtigĩtie oro hanini tu nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gwĩkĩka, andũ magĩe na namba arĩa matarĩ. Kĩama kĩa ũthii wa na mbere gĩa kanitha no kĩraririkania Kristiano othe, atumia othe, athuri othe na yuthi othe mathi makĩharagĩrĩria tondũ wa mũthenya wao nĩ ũndũ wa kageri karĩa magerekeirwo. Atumia magakorwo na harambĩ mweri wa 10, athuri tũgakorwo na harambĩ mweri wa 11, yuthi magakorwo na harambĩ mweri wa December. Koguo nĩ wega mũthi na mbere mũkĩharagĩrĩria nĩ tondũ wa harambĩ icio. Bwana asifiwe. Mwathani aromũrathima na thiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Na rĩu nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na tũheane icunjĩ cia 10 na ngatho na sacrifices ingĩ. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa gũtũtongoria, tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũrehwo nĩ Daktari Chege, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ amũhũthĩrĩte na nĩ egũthiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega agĩtũhe ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoire ũhonokio, akĩhonokia mũnyeni mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa
twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku moka haha mbere kũruta tithe ciao kũringana na watho waku. Coka kũmarathima mawĩra-inĩ mao na maũndũ-inĩ mao marĩa mekaga ona thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, na nĩgetha makĩruta mawĩra marĩa ũmetĩire Ngai ithe witũ magocithagie rĩtwa rĩaku, na wĩra wa moko mao Ngai ithe witũ ũtuĩke ũteithio kũrĩ o ona kũrĩ kanitha waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Akĩhonokia ndĩmega-inĩ agĩkaranga ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ gũtũrehe nyũmba yaku tũigue kiugo gĩaku kĩ muoyo ona twamũkĩre kuma metha-inĩ yaku theru. Coka gũtũikũrũkĩria roho waku mũtheru nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka matuĩke ma kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tuikare thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa mũthenya wĩna kariũa, tũkoretwo na heho, na rĩu mĩthenya ĩtatũ mwathani nĩ atũririkanĩte agatũikũrũkĩria riũa, na nĩkĩo nĩ tũkwenda kuenjoy riũa rĩu. Nĩngwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha njũke tũgayane nake thĩinĩ wa pulpit ĩno, na nĩgetha tũcĩe na tũgayane kiugo kĩa mwathani kĩrĩa mwathani kwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana gũkĩrĩ ageni nĩ ũndũ ndĩ wa gũkũ. Marĩtwa makwa nĩ Washington Chege wa Kamau, na nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũgayane kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa Efeso tũthomeirwo, Efeso mũrango wa 4 na mũhari ũcio wa 1 nginya ũcio wa 7. Na gũcokera ti kũũru, nĩ wega gũcokera, ona mũndũ gũcokererwo kaũndũ akaigua wega nĩ wega, na makĩria ithuĩ tũrathiĩ tũgĩkũraga nĩ twendaga gũcokererwo tũmaũndũ tũkaigua wega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie, na ningĩ mũkiranagĩrĩrie mwendaine o mũndũ, na mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, muohanĩtio na thayũ, nĩ kũrĩ mwĩrĩ ũmwe ona Roho ũmwe, ona o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgĩrĩire kĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Nake mwathani no ũmwe, naguo wĩtĩkio no ũmwe, nakuo kũbatithio no kũmwe, nake nowe ũmwe, nake Ngai nowe ũmwe, nĩwe ithe wa andũ othe, ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Ciugo icio nĩcio mwathani arahete tũgayane thĩinĩ wa marũa macio ma Efeso, na Paulo andĩkire marũa maya ma Efeso akĩmanengere mũndũ wetagwo Tychicus nĩgetha matware thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Efeso, tondũ nĩahunjĩtie kuo na akambĩrĩria kanitha ũcio,
na akaremwo nĩ gũthiĩ kuo maita merĩ. Rĩu agĩkĩona nĩ wega andĩke marũa macio, na akĩmandĩka mwaka ũcio wa 53 AD. Magĩthiĩ magĩthomerwo akristiano acio a Efeso, na makĩririkanio maũndũ matatũ kana mana marĩa akristiano magĩrĩire gũikara namo. No ũndũ ũmwe ũcio nĩ ũcio agwetete atĩ mũhari wa igĩrĩ tũikara na ũhoro ũrĩa mwĩtĩirwo mwĩnyihĩtie. Andũ menyihĩtie. Kwĩnyihia na gĩthũngũ nĩ gũtuĩka humble. Gũtuĩka humble, mũndũ akenyihia na ũhoreri, thayũ. Kwĩnyihia na gentleness, kana gũtuĩka mũndũ ũtarĩ na matũkũya, nĩ mũndũ mũhoreru, na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra ũhoro wa wendani ona wa thayũ. Atĩ macio mothe magĩrĩire kuohanio nĩ thayũ ũrĩa Ngai atũhete, nĩgetha tũgaikaraga twĩna gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Andũ arĩa, kũrĩ andũ makoragwo matarĩ na thayũ, na makĩria ihinda rĩrĩ tũrarĩkirie ithurano, nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ. Nĩ ũndũ nĩ maratonyete thĩinĩ wa campaign na njĩra nene. Arĩa amwe ao nĩ marendaga gũthurwo itĩ ngũrani, na ti othe marathurirwo, tondũ kũrarĩ na andũ aingĩ mũno mararũgamĩte. Nĩ ndĩrerĩtwo atĩ gĩtĩ gĩa gũkũ taũni kĩrarĩ na MCA andũ 16. Andũ 16 no ũmwe ũrathurirwo. Acio angĩ 15 marĩ na ũhoro ũcio wa kũũrĩrwo nĩ wendo ũrĩa mararĩ naguo. Naguo nĩguo tũrakĩririkanio nĩ Paulo atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna thayũ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna ngwatanĩro, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna wendo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũhoro wa kũrũgama, mũndũ agagĩcaria indo, akathiĩ akĩaragĩria andũ, na mahĩtia maitũ mamwe tũkoragwo namo. He kiugo gĩa kũririo gĩa Gĩgĩkũyũ gĩa kwĩra mũndũ tũrĩ o hamwe. O ũrĩa woka tũrĩ o hamwe. Rĩu tũrĩ o hamwe no ndĩroiga tũrĩ o hamwe kũ? Kana nĩ hatũgatũngana nĩgetha hamwe no ĩgĩcoke ĩkindĩrwo wega. Rĩu andũ o mũndũ oka, acio 16 maroka gũkũ na indo ciao cia kwanĩrĩra na mbica. O arĩa makora makerwo tũrĩ o hamwe. O kũrĩa mathiĩ marerwo tũrĩ o hamwe. Na kũrĩ angĩ nao marathondekete ndundu, akoni aya bodaboda haha na kũrĩa kũngĩ metagĩrĩra acio 16. O ũrĩa woka agakĩrwo tũrĩ o hamwe, no jeci nĩ hũtu, agakĩrekia kĩndũ. Agathiĩ harĩa hangĩ akerwo tũrĩ o hamwe, na jeci nĩ kĩ? Nĩ hũtu. Agagĩthiĩ akĩrekagia nginya kũhara. Harĩ ũmwe ngũthomaga aroiga arĩ university, na mbeca iria maheagwo university cia HELB nĩcio aratũire acĩvaga mbeca icio. Aracoka arongerera tũngĩ tũnini, arambĩrĩria gwĩka campaign wana gũkũ Meru. Na mbeca icio na tũrĩa tũngĩ ararĩ natuo, atĩ arahũthĩrire 1.1 million, no aronirio mĩtĩ 300. Rĩu agakiuga ona tũrĩ o hamwe no rĩ, ndĩratũkinyanĩria mabataro maitũ na ũhoro witũ. Rĩu nĩ wega kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na humility, kwĩnyihia na kũgĩa na wendo wa gũcaria ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ,
nigetha tutikae gukorwo ni gwikuanira turekuanira ni kucambania turacambania iyo na reke mone oguo marehuraga githuri na kiria kingi ni undu oguo tiguo tungienda ni undu tungithie na rwario rwa muthemba ucio ona no rutume bururi witu utonye irima ritari riega. Koguo ni twagiriire ithuĩ tũrĩ akristiano aria turahotire kuruta wĩra ũcio wa guthurana tukorwo twina ũhoro ũcio wa kwĩnyihia na kuhoyanĩra na kuhoera andũ othe. Kenya nĩ bũrũri wa Ngai na Kenya nĩ gĩcunjĩ kĩa ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Kenya is part of God's kingdom gũkũ thĩ. Na koguo Kenya nĩkĩo andũ moigaga atĩrĩ atĩ Kenya nĩ nene kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai ndũthiraga. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo ho hĩndĩ ciothe, it is eternal. Na koguo tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kĩndũ kĩrĩa twĩtĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa kwenda andũ arĩa angĩ, wa kwĩiguithania na andũ arĩa angĩ na kwaga kuona ta matarĩ kĩene, no kũgeria gũcaria thayũ nigetha thayũ ũcio ũtũme tũhote gũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa Thaburi wa Thimo 15 na mũhari wa mbere twĩragwo atĩ icokia rĩega nĩ rĩrehaga thayũ. Koguo rĩrĩa tũkwaranĩria tuka stand in solidarity mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũcaria thayũ. Nĩ ũndũ ihinda rĩrĩ andũ acio 15 tũkĩoya gũkũ Biashara Ward, andũ 15 matinathurwo. Andũ acio marĩ na thĩna wa meciria. Iyo ndaragia no mũrarũgamĩte na gũkũ Gatuanyaga na kĩnjĩra niĩ ona ũmũthĩ nĩ mũkũrũ wa njĩta. Nĩ mũkũrũ wa njĩta anjĩra nyume nyũmba nyumagare, tondũ rĩu ona nyina mũmũciari aronaga mũndũ ũyũ wake, mwanake wake nĩ arahana te kũgĩa na guoya ona wa kumagara acemanie na andũ arĩa angĩ. Nĩ ũndũ thĩinĩ wake nĩ araigua andũ matinamwĩka ũrĩa areciragia na wendo wake ndũnahinga. Na koguo kũrĩ na andũ aingĩ mũno marakorwo marĩ na thĩna wa ngoro na meciria nĩ ũndũ wa kũũrĩrwo nĩ mweke ũcio maracaragia. Na nĩ mũĩ ũhoro wa kũũrĩrwo, tũkĩgweta kũũrĩrwo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũragĩrwo nĩmo, tũkaga gũkorwo tũrĩ namo nigetha tũhote gũtũũra mũtũũrĩre mwega wa thayũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũrĩa Ngai atũhete. Kũũrĩrwo, wahota kũũrĩrwo nĩ hinya wa mwĩrĩ, ũkageria nĩ ũrokĩra no ndũrĩ na hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ matukũ no marathiĩ. Nĩ nyendaga kuona mũno ũhoro wa Queen Elizabeth. Queen Elizabeth rĩu ena mĩaka 96 na ndangĩhota kumagara ũrĩa oimagaraga. Nĩ orĩirwo nĩ hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkũra. Rĩu ona aratũma mũrũwe Charles nigetha athiĩ kamũrũgamĩrĩre kũndũ na kũndũ nĩ ũndũ nĩ orĩirwo nĩ hinya. Ona ithuĩ nĩ tũragĩrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa moritũ ma mũtũũrĩre. Na koguo kũũrĩrwo to ũguo wa kũũrĩrwo nĩ ũndũ wa siasa, nĩ tũragĩrwo nĩ maũndũ ona mĩeke, ona andũ magatũtiga magakua tũkorĩrwo nĩyo. Koguo ũhoro wa kũũrĩrwo nĩ mũnene, na rĩrĩa mũndũ orĩrwo nĩ wega kũrũgama nake na kũmũhe thayũ na kũmũteithia nigetha ahone kĩronda kĩu kĩragĩire nĩ ũndũ wa kũũrĩrwo. Na rĩu koguo ihinda rĩrĩ ithuĩ tũrĩ akristiano nĩ ihinda rĩa gũteithĩrĩria acio marorĩirwo nĩ mweke ũcio wa gĩthurano
mahote kuheal mahone ironda icio marageire ni undu kuri ironda cia ngoro na meciria na ni ndito muno riria cioka tondu ni itumaga mundu one tatanendeka tandu muthuire tandu matanaigua uria arameraga mundu akaigua ona ndari na urume ucio wa kumagara atungane na andu ni undu araigua ni oreirwo na akaigua andu tamwendete. Kwendwo ni kindu kia bata. Uhoro wa kwendwo na uhoro wa kunyitwo wega ni andu aria angi ni kindu kia bata thiini wa muturire wa mundu. Na koguo andu acio matanathurwo ithuĩ ihoya ritu ni Ngai amateithie nigetha mathie makihonaga ironda cia ngoro na meciria na matikae gukua nduru ni undu githurano gikoragwo na wa kuhotana na wa kuhotwo. Nie ni ndaiguire uru he mundu hanyukaga urahanyuka wa Kenya witagwo Ferdinand Omanyala. Omanyala niwe uhanyukaga ihenya ria 100 meters na niwe muhanyuki munene thiini wa Afrika. Na riria marahanyukaga kuria Ruraya mundu uria wambiririe ihenya ria riri ya 110 athie ria mbere akihingicania kuneana kamuti no na twina muhanyuki munene muno ugwitwo Omanyala na niwe wari wa kurikia tutiahotanire timu ya Kenya ndiahotanire tukiurirwo ni mweke ucio na andu ni monaga hau ni tukugia na gold medal tondu twina mundu muhanyuki muno. Riu nie tondu ni ndiraiguite ni nyendete mundu ucio ni undu ni mundu irutaneirie mundu mwithi ni ndaiguire ndorirwo hindi ria baton yagire kupaswo on well. Koguo kurirwo ni kwa njira nyingi na ni wega kurugama na mundu kurugama na andu na ihinda riri ti ihinda ritu ithuĩ ta Kristiano kuga reke mone ũguo kana kĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũcokanĩrĩria andũ magĩe na thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Gĩthurano tikĩo mũico wa mũtũrĩre. Ona gĩkĩ kĩrathuranirwo tikĩo mũico wa Kenya. Kũrĩ ingĩ cianathuranwo ona kũu thutha na twanona maũndũ magoka makoimĩra na Ngai agacoka agatema njĩra tukoima thĩinĩ wa nduma ĩrĩa tũngĩkorwo twĩnayo. Ona ĩno ĩrĩho ĩtigaire nini ya ũhoro wa gũthiĩ magoti-inĩ no njĩra ĩracario ya mweke wa kũrehe ũtheri thĩinĩ wa Kenya na nĩgetha tũiganĩre. No tũtingĩiganĩra o ũguo nĩ ũndũ matanya maitũ na maũndũ marĩa tũrendaga matinahinga na koguo harĩ na kũũrĩrwo na koguo acio morĩirwo nĩ tũkũhoya nĩgetha Ngai athiĩ akĩmaheaga hinya wa kuhona ironda cia maũndũ maingĩ ona maũndũ mareranaga maingĩ matarĩ mega andũ mathiĩ makĩhonaga ngoro ciao na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na ithuĩ arĩa tũramanyitagĩrĩra mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ na tũiganĩre na tũtuĩke andũ marĩ na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia. Kwĩnyihia na kwaga kũgĩa na maũndũ megũtũthĩnia ngoro nĩ gũtũmaga tũiganĩre wega. Na kwĩnyihia ti kuga atĩ we ndũĩ maũndũ. Kwĩnyihia ti kuga atĩ we ndũrĩ na ũmenyo. Kwĩnyihia nĩ gũtĩki na gĩthũngũ kwĩragwo gũtĩki strategy. Ũgacoka thutha hanini nĩgetha ũrore ũndũ ũgĩe na ũũgĩ nĩgetha ndũkae gũtamũka kiugo gĩtarĩ kĩega kana wĩke ũndũ ũgũthĩnia ngoro cia andũ arĩa angĩ. Ũhoro wa kwĩnyihia nĩ mwega nĩ ũndũ nĩ ũtũmaga andũ mathiĩ hamwe magĩe rũgendo rũmwe magĩe na thayũ magĩe na ngwatanĩro ona magĩe na gĩkeno gĩa kũgayana irathimo iria Ngai amahete thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na rĩu Paulo akĩandĩkĩra andũ aya a Efeso
amaririkanagia atĩ nĩ wega maikarage menyihĩtie marĩ na ũhoreri makiranĩrĩirie ningĩ makiranĩrĩirie mena wendani nĩ ũndũ maũndũ macio mothe nĩmo mohanagia andũ wendani gũkirĩrĩria ona ũhoro ũcio wa kuohwo na wendo ũrĩa umĩte kwĩ Ngai through the Holy Spirit tugakorwo nĩ tũkũhota kũnyitanĩra maũndũ nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa twĩkaga wega na tũrathimaga na kwoguo ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ mũĩ kũrĩ na andũ aingĩ makũbatara kũhona ironda cia ngoro na cia meciria nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na rĩu ithuĩ tũrĩ akristiano tũyaine na Mwathani witũ nĩ kũmahoera witũ nĩ kũrũgamia ihoya rĩa mũndũ o mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio ahote kuma thĩna-inĩ ũcio wa meciria athiĩ thĩinĩ wa gĩkeno kĩrĩa Mwathani amũigĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũrĩa ũrĩ mbere na rĩu Paulo agatũririkania atĩ nĩ wega kũhorerania kũrĩa tũhetwo kuma kwĩ Ngai tũhoreranagie na kũhorerania kũu nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai atũhete o ũguo tũhũ tũtuĩke andũ a kũhoreragia andũ arĩa angĩ wathoma thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ Korintho wa kerĩ ĩmwe na mũhari wa 3 2 na 3 atĩ ithuĩ nĩ tũhetwo kĩheo nĩ Ngai gĩa kũhoreranagia nakĩo kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai gĩa kũhoreria andũ arĩa angĩ kĩhũthĩre nĩgetha wega wa Ngai na thayũ wa Ngai ũiganĩre kũrĩ andũ arĩa mekũbatara kũhorerio na nĩgetha ũthamaki wa Ngai wonekane na ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Mwathani atũteithie atĩ ithuĩ onakorwo ũrarĩ mwena ũrĩa ũregemeire na ũrĩa ũngĩ ararĩ mwena ũrĩa aregemeire rĩu ti hĩndĩ ya kũhũhania rĩu nĩ hĩndĩ ya kũhoya nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tume gĩkĩro gĩkĩ tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai atũigĩire gĩa gũkorwo twĩna thayũ na ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na rĩu we ũkĩrĩ kĩga kĩmwe gĩa gũcaria ũhorerania gĩa gũcaria kĩhonia kĩa ngoro iria irathĩnĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na rĩmwe gũthĩnĩka nĩ kũrehaga thĩna ona thĩinĩ wa family ũkona andũ mangĩaga gwĩcirania wega mage kwĩnyihanĩria mage ũhoreri thĩinĩ wa family nĩ gũkũgĩa na mbĩtĩka gũkagĩa na njũkanĩrĩro gũkagĩa na njatũkano gũkagĩa na ndigano nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga kũrũgama na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia ona kũhorera rĩrĩa kwaga kwĩnyihio na kũhorerania thĩinĩ wa family mũthuri na mũtumia ona ciana kũgĩaga njatũkano na kwagĩa njatũkano rĩu family ĩyo ĩkaga mwerekero rĩu kwoguo ithuĩ tũrĩ indo cia kũhũthĩrwo nĩ Mwathani nĩgetha tũrehe ũhoro ũcio wa kũiguana wa kũhonia ngoro cia andũ ona wa gũtũma tũgĩe na ũhoro ũcio wa thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani atũteithie atĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tũtuĩke ciĩga kana apparatus iria Ngai ekũhũthĩra nĩgetha tũrehe ũhoro ũcio wa thayũ ũhoro ũcio wa kũhorerania kũrĩ andũ aitũ arĩa mangĩkorwo mararĩ na wendo wa maũndũ mana na matikinyanĩire wendo to wa siasa wendo wa gũkinyĩra maũndũ mana to wa siasa kũrĩ wendo thĩinĩ wa biacara na rĩu nĩ tũrona ũrĩa tũthĩnĩkĩte biacara nĩ ũndũ wa maica gũkorwo marĩ igũrũ tũkerirwo mũtu waigana na ndũroneka tũkerirwo maũndũ matarahinga andũ nĩ mathĩnĩkĩte
atĩ twĩna andũ milioni 4,500,000 thĩinĩ wa Kenya mahũtiĩ, matirĩ na wĩrĩgĩrĩro wa kuona atĩ nĩ marĩrĩa kanyamũ hihi thaa ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Tiga hihi nĩ indo iria maracarĩrio nĩ thĩ cia na kũraya makareherwo. Ithuĩ andũ a Kenya ona thirikari titereciria andũ acio, na rĩu acio marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ twagĩrĩire kũhoya ona kũruta indo citũ nĩgetha imakinyĩre nĩguo magĩe na thayũ na ngoro ciao ihorere na mahone ironda iria menacio cia kũigua ta matiganĩirio. Na koguo maũndũ marĩa marĩ kuo tũngĩhoya nĩgetha andũ mahonio ngoro ciao nĩ maingĩ, na no kũmaneana kwĩ Mwathani. We wahoya na njĩra yaku na mũndũ ũrĩa ũngĩ na njĩra yake, mahoya macio mothe megũkinya kwĩ Mwathani, na nĩ egũcoka gũikũrũkia irathimo ciake ikinyĩre andũ ake o harĩa mũndũ arĩ. Na nĩkĩo Paulo aragĩtũririkania thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ ĩyo hau mũhari wa kerĩ atĩ kũhorerania kũu Ngai atũheire arĩ wega wake-rĩ, nĩ twagĩrĩire kũhũthĩra kũhorerania kũu nĩgetha gũkinyĩre andũ ake na nĩgetha magĩe na thayũ na mathiĩ makĩhonaga thĩinĩ wa ngoro ciao. Mwathani atũteithie tũtuĩke indo cia kũhũthĩrwo nĩwe nĩgetha mahinda maya bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, arĩa matanona mweke mathiĩ makĩhonaga ironda ciao nĩgetha mahote gũtũũra mũtũũrĩre ũngĩ mena wĩrĩgĩrĩro ona ngwatanĩro atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akamonekanĩra na mabataro mao na matanya mao mahinge na magĩe na gĩkeno. Mwathani atũteithie, atũhũthĩre tũtuĩke indo cia gũcaria thayũ, cia gũcaria ngwatanĩro, cia gũcaria gĩkeno ona rũmwe thĩinĩ wa society iria Ngai atũhete. Mwathani arogocwo. Na rĩu Mwathani nĩ twakwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩ muoyo. Coka gũtũtũma ona gũtũtua indo cia kũhũthĩrwo nĩwe nĩgetha tũtuĩke andũ a kũhonia andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũgĩage na thayũ ũrĩa ũrĩtũmaga tũgĩe na ũhoti wa gwĩka maũndũ. Gĩtũteithie ona tũikũrũkĩrie wega waku na Roho waku Mũtheru nĩgetha tũtũre tũkũgocaga ona tũkwendete nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you daktari nĩ tondũ wa kũhunjĩria wega. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Waririkania angĩ marainire mũndũ no wa ngũkũ na matina mũthura. Ngai agĩtĩkĩre gũkĩheana thayũ kũrĩ andũ tacio. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka namba 107 tathikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Jesu Kristo erĩtie arũthe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene akuue mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre, nĩ ũndũ-rĩ mũndũ wothe angĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Tũthiĩ kũrĩ Jesu arĩa othe tũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na egũtũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, inyuĩ othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kwĩrei mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Karatathi ka namba 107 hau kĩanda tũrĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe mũmbĩre wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩte na tũkomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru.
nĩ tũhĩtĩtie na tũkagwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twerira nama na nĩ tũkũhera kuna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ, ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongorie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania, twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nake Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mehia mao na merekera kũrĩ o mamwĩhokete atĩ nĩ megũkĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra na aromwereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromwe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũrekera rĩu twoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma na tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ na tigo kiugo gĩaku, nĩ tũhũtire na tũkanyotera ũthingu waku, twayo tũhũnie ngoro na ũndũ na mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Nĩ tũkũheo chorus nĩgetha tũhote kwĩharĩrĩria haha hũrĩ tĩmbo-inĩ. Praise and worship. Namba 114. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa waheanire mũrũguo oke gũkũ thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matakĩruga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrire roho waku tũgĩe na warahoku tũkĩmũririkana njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku atĩ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akiunengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, kai nĩgetha mũndirikanage. Oguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ tondũ wa rĩngĩ nĩ tondũ wa kuoherwo kwa mehia, kau rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩre tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩra kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo akuire ithenya-inĩ ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rĩruta rĩmwe na rĩkinyanĩru kũna, na nĩ wetĩkĩra iruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ na gũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩa ũtooria
o ta ũrĩa mwonokia witũ atũrutire nĩ tũhoe tũmĩrĩrie tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana o tũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũkũhonokia ũtonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio na mwamũkĩre Kristo e muoyo tene na tene gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ gatũrũme ka Ngai weheragia mehia ma kĩrĩndĩ mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku moinĩ ũtagathira ke ũrĩe nĩguo ririkane atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku ũmũrĩe ngoro-inĩ yaku wĩna wĩtĩkio na wĩna ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkorwo na muoyo ũtagathira nyua ĩno na ĩkũririkanagia kĩa Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Ya makure wena inyawagai wenda otage wena inyamonene wagai wena kameine ya Jesu wito kwena inya monene thakameine ya Jesu wenda otage So wito wena inya monene thakame ine ya Jesu wena uthera gũkĩrataira wena hinya wa Ngai mehia mathĩna na mĩo wena hinya mũnene wa Ngai wena hinya thakame-inĩ ya Jesu kameine ya Jesu. Karatathi ka namba 118 ihũa rĩu rĩ gatagatĩ tũnyitanĩre tũrĩ ngwatanĩro. Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma atĩ mohoro marĩa tũigua ũmũthĩ na matũ maitũ ma mwĩrĩ na ũndũ wa wega waku magwatanio ngoro-inĩ citũ thĩinĩ nĩgetha maciarage maũndũ mega mĩthiĩre-inĩ itũ na rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩgocio nĩ ũndũ wa ũguo
tondu wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu kũgerera kwĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, ona mamwĩra mothe ma shaitani no ciĩrĩgĩrĩro citũ. Tũtongorie na nyĩmbo nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhotha mũhothi witũ wa mũthenya wa kiumia. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, Nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ wĩte ũmbatũ. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ wĩte ũmbatũ. Na niĩ nĩngiraga ngaita maitho ndarora nokĩo wa Ngai, atharĩire methe mwena waku, na no nĩũrĩa atũragia muoyo. Rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba Ngai nyanjake mũthiringo, nĩ watherũ othe moragĩra, makahonokia mĩoyo yao. Rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba nyanjake mũthiringo, nĩ watherũ othe moragĩra, makahonokia mĩoyo yao. Na niĩ nĩngiaga ngaita maitho ndarora ũhonokio wa Ngai, atarĩire methe mwena waku, na no nĩũĩ atũragia muoyo. Nĩtũgũgũtĩĩa Mwathani na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku inene. Thengio tondũ ũteithio witũ wothe umaga kũrĩ we, na nĩtũheaga Mwathani cia gũtũigana na cia gũtungata andũ arĩa angĩ ona wĩra waku. Ciarehwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, ũciamũkĩre no cirĩrie Mwathani, gĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani ko irathimĩtwo nĩwe, no tuongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha Baba tũhote gũthiĩ na mbere na gũkumia na gũgũtĩĩa kinya nĩ indo iria ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Nĩ tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, gũkũgoca na gũgũkumia, ona kũigua ciugo ciaku irĩ muoyo, ona kwamũkĩra kuma metha yaku theru. Nĩ twakwĩra nĩ thank you Mwathani, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ na hinya wa gwĩka ũguo. Na rĩu tũkwĩrekereria harĩ we Ngai ithe witũ nĩgetha ũtwarane na ithuĩ maũndũ marĩa me mbere itũ kiumia gĩkĩ kĩroka, tũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba citũ na tũkiumagara. Mwathani ũgatuĩkaga riumagarĩro ritũ ona icokero ritũ. No tũrathimage Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩgetha tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwaranage na inyuĩ mũkiumagara mĩciĩ na mũgĩcoka. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩkoragwo hamwe na inyuĩ mũgĩtonya thĩinĩ wa biacara cianyu, ona mawĩra marĩa mwĩtĩirwo kũruta makambuni-inĩ ona ma kwĩyandĩka, na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe tũcoke kũgomana mũtharaba-inĩ wa Kristo. Thayũ wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthura gũka thĩinĩ wa service ĩno. Ngai aromũrathima. Tũcokagia ngatho kwĩ Daktari Dr. Chege
nĩ tondũ wa gũtirania hamwe na ithuĩ na gũtũhunjĩria nĩ tũcoketie ngatho. Mwathani arogocwo mũno. Tũkũina rwĩmbo rwa kuma ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, rwĩmbo rwa namba 295 ngũmwĩra na maitarĩ nganja. Rĩu tũgĩtongorio na maitari na nganja mundu uria mugenethaga thage gutire na kindu twetereire wira wa roho kirie guthika ndugathikiriria waigua kiurio rugendo ruru rugakinya rie mwathani oigire agokata moici matawa manyu motikarie withukie thukie ngũmwĩra na ma makĩgaya moyo na thũmbĩ amwe takabutha ndũgathikĩrĩria waigua kĩũria rugendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani oigire agokata mũici matawa manyu motikarie irĩ na nganja ngũigua ngĩmenya rugendo rũrũ no ngahotana ngaringa rũĩ rwa gĩkuũ nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩ na mwathani.